Makiaria thutha wa gũikia kura, ma-MCA aya maugĩte atĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Gladys Njeri nowe ũrakinyanĩria gĩkĩro gatagatĩ ka arĩa maramũrĩtwo. Na nĩ twakena mũno nĩgetha health ĩthiĩ na mbere tondũ nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa kaunti itũ. Acio angĩ erĩ nĩ magwa tondũ mũrĩithi hĩndĩ ĩrĩa kũracungũcirwo mũndũ agakorwo nginya ndaramenya Kirinyaga nĩ kũ, mũndũ agakorwo nginya ndaramenya wĩra wa department nĩ ĩrĩkũ. Tũtingĩtĩkĩra kũhĩtũkia mũndũ ta ũcio tondũ andũ a Kirinyaga nĩ matũrorete, andũ arĩa tũramanengera marute wĩra. Isi ũrĩa wendekithĩtio wa wonjoria Esther Njeri Njuguna ndanakinyanĩria gĩkĩro kũringana na ma-MCA aya, nake Charles Komu ũrĩa wendekithĩtio ta CC wa ũkui akĩaga gũthũrimwo nĩ cira ũrĩa aratuĩka arĩ naguo igoti-inĩ. Njuge ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiracoka na thutha, wĩra witũ no tũkũruta. Na njuge nĩ tũramenya maũndũ arĩa mothe, nĩ tũĩ cira wa ndagĩtarĩ arĩa mabutirwo gũte itũmi ciagĩrĩire na mero macoke nĩ macokire cira. Maritwa acio nĩ matwarĩre chairman wa service board, wa county service board, kũndũ gwĩtagwo public service commission, na nĩ tũĩ nĩ maracokio marĩ andũ 75. Nĩ tũĩ andũ acio tũtirĩ twerwo kuona binde maumire wĩra, mbia cio no ikoretwo ku budget-inĩ. Ma-MCA aya maugĩte atĩ amemba bondi ya wandikani arĩa mendekithĩtio matinakinyanĩria ikĩro, makĩongerera atĩ he bata mawĩra mamwe ma thirikari makaheagwo andũ ethĩ. Na tũroria mandamu akwa nĩ kũrehe ekũrehe andũ arehe andũ ayuthi aitũ tondũ twĩna ayuthi aitũ, twĩna andũ athomu mena kinya ndigiri ona gũkĩra acio mararetetwo. Otherwise ndenda kũria Ngabana na gĩtĩo akĩruta wĩra amenye athurirwo nĩ mũingĩ wa Kirinyaga na mũingĩ wa Kirinyaga noguo ũngĩmũinũkia. Ndũgamano gatagatĩ ka Ngabana Waiguru na ma-MCA kũratuĩka umanĩte na ikinya rĩa Waiguru kwaga kũrekereria mbeca cia kũheana cia basari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.